Uhoro wanyu njitagwo Madiamba JJ Massive ona no njite Matimba na muthenya wa umuthi ndoka twariririe gitumi kiria gitumaga mundurume aime nja ya kihiko. Wa mbere ni kwaga thayo. Riria mundurume atari na thayo ni gutumaga ambiririe guthiaga mwena na mwena, ambie gucangaga agicaragia kana agicaria kuria angiona thayo, tondu mundu tari na thayo wa meciria, mundu tari na thayo ndangihota kuikara muturire uyu mukenu. Riu kaingi nikio wonaga arume ni maumaga nja kana magathii kuona mundu ucio athiaga irabu, ni njui ukeuria ati maundu maria mothe ndimuhingagiria no ndimuheaga thayo, no he kindu itamuheaga. Gitumi ni giki, ndumuheaga thayo nikio gitumaga mundurume aume gwake na athie aje gacarie thayo, na athie oni ukuona na athie ona to irabu-ini, ona athie neke maundu manene muno agicaria thayo. Koguo thayo ni kindu kiega muno gia kuhe mundurume. Kiugo thayo, mundurume angiaga thayo ndangikara gwaku, ariukaga utuku, tondu mara kwa mara ni umunegenirie, ni umuigie na stress. Mundurume endaga kuigua free. Riria oka na kindu ukaiganira, oka na mbia ukaiganira, kiria oka nakio ukaiganira na ukamukenera na umu appreciate o hindi ukamu appreciate. Na ungimukoi mundu wa kumu appreciate nduramuhe stress, mundurume ucio ndakauma gwaku ona kauma maundu mangi mothe no muhe thayo, aikaiguaga mucio ucio ena thayo, free, ena gikeno gwaku, ona amicagi kumanga wira oke tondu ni aramuhe thayo. No waga kumunengere thayo, ona wira-ini arihoyaga Ngai ndakareke mathaa mathiage ni undu wake ni aramenya nu oka gukora. Koguo atumia itu rekei tuheage athuri kana arume thayo. Maundu mothe urienda gwika ti uthire ukimuturia tuiria ati nguiguaga he mutumia uma nake nako. Muige free na atiri undu agakuhitha, gutiri undu ona agakuhitha wa muiga free. In fact maundu mothe agika ni arikaga akimenyaga na mutumia wakwa mucii, ona agieka undu no aritaga maundu mothe eka acogothwo no nginya ariukaga gukwira na mutumia na baby amehe mundu kunjogothaga. No amuiga uguo ati umuige uguo ati ni gutuiria ukahuragirwo thimu twiragwo ati muthuri waku twamuona na ng'ania na kou oka ni inegene ukimura ona no riu egutwa na stress, na mundu ucio nikio gitumaga mwisho kaigua ni aiki mutumia ungi, tondu ni uriga mutumia niga na uguo nginya ndimuonagia wendo niki ndamumire ni thayo. Hei athuri anyu thayo, na mwahe athuri anyu thayo, oma muthuri ucio egutura gwaku. Ona akomete ona ni uigua nginya akomete akirota, akomete uguo ukaigua ni kurota kuigua nginya kugweta ritwa ni undu ni umuhete thayo thiini wa muno. Thayo arume aingi ni thayo maraga, ona ungithuka bypass ciothe wa muini ungi wa rwimbo araigire piororo bypass ciothe gitumi ni thayo. Aga thayo kumuikarira. Hei athuri thayo, ndaigua kiugo thayo ni kindu kimwe gia bata, ni gitugi gia gwaka mucii. Kiugo thayo ni gitugi gia gwaka mucii. Koguo okorwo wina mundurume hau na ni uramumite thayo, tageria kumunengere thayo, oka mwaragirie wega umwenyihiirie na mundu ucio ndigukuhitha. Oma kiugo thayo igutuma ature gwaku. Maundu mothe urienda kuiga ni arikuigagiria riria no hoti, to hoti ni wagaga. No hoti wa muhe thayo muture waku no gucenjia. Wa muhe thayo ndagagucambithia. No ti wega atumia aitu, ti wega muthuri oka uramwamukira na numi
toni nĩ nyonaga gwitũ rĩmwe mũthee wakwa nĩ okaga ũkona mũthee ũcio inegene rĩrĩa ambĩrĩrio narĩo ona ngĩigua kwĩna thayũ. Koguo kiugo kĩega nĩ thayũ. Mũthuri wĩna thayũ gwake na mũthuri ũtarĩ gwake matiganĩte ta thĩ na igũrũ. Mũtumia wa mũthuri ũrĩa ũhete thayũ atũraga amicagi mũthuri wake tondũ mũthuri wake nake nĩ amwendete. No auma mũthuri thayũ ndigũkũhitha egũtũra aumaga nja, egũtũra athiaga kũmatha thayũ kũrĩa angĩona thayũ. Nawe ũgũtũra ũragia ĩ nĩkĩ na noguo ndĩmũheaga wendo ĩ nĩkĩ, no ndũĩ gĩtũmi. Gĩtũmi nĩ kũmũhe thayũ na ũmũigage e free. Next lesson tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro ũkoniĩ wendo. Gĩkĩ gĩtũmi gĩa kerĩ, mũthuri angĩaga wendo wĩ namba igĩrĩ no ũre mũciĩ. Tũtũngane next lesson.